kugeithia mwirori wakwa wa mbere ngunyita ugeni thiini wa tabara ya kigunye kia wonjoria haria tuikaraga thi tukarehe andu ngurani aria megutuhingurira mieke ya guthie na mbere ko tukionjoria utuikaga ati ungienda kumenya sino no wambatire kirimaini ungienda kumenya Ngai no uthomire kirikaniro no ungienda kuhigirira maundu-ini megie wonjoria no unyitanire na Kameme TV thiini wa tabara ya kigunye kia wonjoria ni njitagwo Ngugi wa Karanja mumbui wa mbari ya Marigu ngikunyita ugeni nigetha turere mieke iria tungiona ya kuonjoria. Tabara-ini ya kiumia giki turarongoreria maingi megie gwetha uboco bururi-ini wa China. Ota mutugo twina muonjori uria ugutuihurira uhoro kiondorita wigie wonjoria ni Mugikuyu oigire ciringi ingurikagwo na ingi. Gicunje gitu kigie itumiro ria mbeca tukungurika maingi megie mbeca cia nenda-ini tukigirira kabiru king'otore kia Newcoin. Maya no matemo gucagucia njung'wa ni amu kigunye kia wonjoria giki ni githima gia gukunyotora o nginya uthereme. Ino ni tafarira ya kigunye kia wonjoria thiini wa itina ria mbere ritagwo Drumeni makambuni-ini haria tuthiaga na mbere ko tukurehera njorua na muno makituko tukingurika makambuni matiganite nigetha tuone uria mararuta wira na ikyo hingo ciothe ngwiraga gwathi na mbere ko kiani hamwe na ithwe kwetukira Facebook wito Kameme TV Kenya no kuro gitumira SMS kwetukira namba yo thiini wa screen yaku ona ningi no kuro githi thiini wa Twitter #kigunye kia wonjoria. Mugikuyu atongaga ni tondu wa guthie gutaha agataha ng'ombe akarehe nigetha agatonga ningiona nigetha tuke muonjoria no nginya wirute guthie na mbere gukorwo gitaha na riu ha no tuge atiriri cie China ri cirio Kenya muthenya umuthe ndenda nguruti oro ha gwa Kameme TV gutware buri wa China wone maundu maria makoragwo meho na wone uria ngithi na mbere gukorwo kionjoria twina mu China wi haha ugwitwo Mr. Mwangi we mwega ndi mwega muno ntago Mwangi wa Mbogo Mwangi wa Mbogo ona Mugikuyu ni aria athie China ngeithie mwirori umwiritwa riaku ucoke ukimwira ni atia wikaga. Ndamugeithia muno eroreria marerorera Kameme TV ni thengi muno ni undu wa kwirorera program ino na toguo mutabariri waitu auga ithuĩ twitagwo Epic Business Tours na ritwa riakwa ni Mwangi wa Mbogo kana George na wira witu uria turutaga ni gutwara andu China kuma expose na mostly ni andu aria biashara mundu urenda kuruta biashara mundu wiririria kuruta biashara na ndamenyaga niki kwenda gwika andu acio nio twoyaga kuma Kenya tukamatwara China tukamonia thoko ciothe cia China tore mundu angionia kana tumunyitete guoko tugatwara thoko ciothe tugakuonia kore metago marima tugakuonia marima ma China. Thank you. Na gucie murori wako ni njue gikoro kiroto giaku ni kwenda guthie China by the way ona ni turithie na tukandike guku Kenya tukiambiria hau ndi weciria atia wambirie biashara ya gutwaraga andu kumonia mekere iko thiini wa China. Kwari mwaka wa 2013 riria ndaikarite kambuni imwe nene ya insurance guku Kenya na ngianjia gwiciria ngianjia kuigua ngoro yakwa nirenda gucenjia na kwenda kuruta wira wa biashara no ndiamenya ni biashara ire kuingiruta koguo murata wako mwe atu suggestire twina mutumia wakwa kana no tuhote guthie China hefi aitao Canton Fair yukaga mweri wa kana na mweri wa 10 April na October. Canton Fair ni fair irehaga makambuni mothe maingi handu hamwe tondu China nene kwi Africa koguo ogiuga uguthi China wethe makambuni mothe ndungihota kumona koguo menda kure no ire tuko twina cio thiini wa buri wa Kenya trade fairs no nene ni fair nene gukira cia Kenya fair no ngithie thiko ukaga thiko ithano office ikoragwo thiko ithano office ni phase 3 phase 1 phase 2 na phase 3 no phase ni kuri kiria kirehagwo no ngikara ku mweri mugima ndungihota kumithiruka yothe ko mundu agithiaga ngigena na chance ya guthii ku na tugithi na mutumia wakwa no mundu uria wabangite trip yo ndabangite wega koguo twakorire andu aria matwariraga andu thoko metagwo guides matiari arihe ko twabocirwo gwitia mbeca ingi Kenya niguo tuhote gutwarwo thoko hindi ni mukinyire ku rero tukinyire ku
koguo ndiarĩ very organized no nĩ twathomire maũndũ maingĩ mũno koguo nĩ twathire na ngĩanjia wĩra ũngĩ ndutaga no nĩ ndacoka Kenya nĩ ndeyũririe nĩ andũ aigana mangĩkorwo mahana tani marenda gũthiĩ China kũmenya kaũndũ kangĩ kerũ na makakorwo matirĩ na mũndũ wa kũmonia kana mũndũ ũrĩa ũrathiĩ kũmonia ndahota kũmonia ũrĩa kwagĩrĩire koguo nĩguo ndagĩire na rĩciria rĩrĩ rĩa gũthondeka kambuni ya Epic Business Tours. Rĩu koguo kambuni yaku no koya mũndũ ũkamũtwara wamũtwara rĩ ũkũmuonia atĩa kana nĩ atĩa ũgũthiĩ gwĩka thĩinĩ wa China? Nĩ tũtwaraga andũ a mĩthemba mĩingĩ he mũndũ ũka kambuni itũ kauga mwenyewe nenda gũthiĩ China ndĩrenda gũthiĩ na ngurubu gũthiĩ gũcera arenda gũthiĩ biacara no arenda gũthiĩ mwenyewe ndĩrenda gwĩtĩra ngurubu citũ tũkorwo twĩna triple ta 6 mwaka koguo ndĩrenda gwĩtĩra triple icio cia andũ aingĩ arenda gũthiĩ wiki koguo mũndũ ta ũcio nĩ tũmũthondekagĩra visa na twamũthondekera visa tũkamũrĩhĩra ndege nĩ tũrĩ kambuni ya rutaga mawĩra macio ma kũrĩhia ndege akaingĩra ndege akinya China agakorwo etereirwo nĩ guide witũ agatwarwo thoko agathiũrũrũkio akĩgũraga kĩrĩa aragũra indo icio ciothe cigacoka agateithio gwĩkĩra meri igoka nginya Kenya. Koguo mũndũ angĩenda kũgũra kĩndũ oro gĩothe kĩrĩa angĩenda kũgũra nĩ mũkũmũthiũrũrũkia thĩinĩ wa China none harĩa kĩrĩ kĩndũ gĩothe ũngĩciria kĩndũ gĩothe gĩũkaga Kenya kuma China ithuĩ nĩ tũrĩ na expertise ya kũmenya kũrĩa kiumaga koguo ũcio nĩ mũndũ wa mbere andũ akerĩ nĩ arĩa rĩu tũbangaga ngurubu icio tũrauga tarĩu twĩna tua tũreka mweri 5 nginya mweri 15 wa March mwaka ũyũ koguo hĩndĩ rĩu twaega andũ ta 50 andũ 60 tũkamaingĩria ndege tũkamatwara China tũmĩtaga exposure nĩ kuga tũgũtwara thoko ciothe akoĩ mũndũ wa thimũ ũtwaragwo wa thimũ akoĩ mũndũ wa ceramics kana mũndũ wa hardware ũtwaragwo kwa hardware akoĩ mũndũ wa electronics ũtwaragwo kwa electronics so tũkahota gũthiũrũrũkia guothe kũu ũkahota kũgũra kĩrĩa ũragũra na wagũra guys itũ maka collect indo icio ciothe kana makarogota indo ciothe either tũrĩ China kana tumĩte China indo icio igekĩrwo meri-inĩ na ikahota kũrehwo nginya Mombatha makahota gũkiriĩra ũgacioya Nairobi. Ũguo nĩ kuga atĩ ciagũrwo nĩ inyuĩ mũgũcioya nĩ inyuĩ mũgũcingĩria thĩinĩ wa meri nĩ meri kuaga indo iria nditũ ikuagwo na meri then mũcoke mwĩke clearance mũndũ we no indo ciake cigakinya Kenya no tũgũteithia gũclear tarĩu mũndũ ũrĩa ũgũraga indo nyingĩ ta container akahota kũiyũria container rĩ tũgũteithagia process iyo yothe akorwo nĩ nyamũ documents ciĩtagwo bill of lading nĩ cia gũclear igatũmĩrwo we tũgagũteithia we tũtiendaga atĩ ũtũne mbeca tũgũclear twendaga we BL ĩtũmĩrwo kũrĩ we tũgũteithia process iyo yothe yakinya Mombatha tũgakorwo twĩna mũndũ wa clearing tũgakũnengera akahota gũgũteithia kũruta maũndũ macio mothe ũcio nĩ mũndũ wa mbere no ũgũre tũindo tũnini ũtangĩhota kũiria container yaku hĩndĩ ĩyo nĩguo tũhotaga gũgũ-consolidatera kana gũkũgũrĩra space container-inĩ ya andũ angĩ mũkarehe indo icio ciothe hamwe. Na nĩ njũĩ mwĩrori wakwa no ũthiĩte na mbere ũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ na ũkorwo ina kĩũrĩro gĩothe ndũkariganĩrwo gũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra thĩinĩ wa Facebook account Kameme TV Kenya no ũthiĩ thĩinĩ wa SMS ĩyo thĩinĩ wa screen yaku ona ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Twitter #kĩgunyĩ kĩa wonjoria nĩ ũgũtuona hau ũguo. Mr. Mwangi gĩcokera kũrĩ we rĩ nĩ njũĩ nĩ ũthiagĩte kũu na nĩ ũkoretwo ũkĩona maũndũ ũrĩa makoretwo makĩhana nĩ mĩeke ĩrĩkũ ĩngĩgucĩrĩria Kenya kũu gũthiĩ China? Mĩeke nĩ mĩingĩ mũndũ wothe andũ a biacara mostly maybe magũraga indo maybe Eastleigh na angĩ magũraga kũndũ gwĩtagwo Kamũkũnji ako level yaku ĩkinyĩte hau nĩ wega no ũthiĩ na mbere na kũgũra kũu no ũngĩigua rĩu nĩ ũragĩa kahinya kangĩ nĩ ũkũhota gũthiĩ na nja no tũkwenembu kana no tũkuonie kũrĩa andũ acio magũraga indo icio China nĩguo ũhote kuongerera margin ĩrĩa ũrathondeka per every item koguo opportunities gĩcokia kĩũria gĩaku woria mĩeke ĩrĩa ĩkuo mĩeke nĩ mĩingĩ mũno kĩndũ gĩothe wonaga Kenya kĩrendio Kenya kuma kĩratũ kuma mũgathĩ kuma njuĩrĩ cia tumia kuma mindira kĩndũ gĩothe nginya kĩrĩa bulb kana anything that ũngĩciria indo 80% indo iria cireho Kenya ciumaga China koguo mĩeke ya mũndũ wa gũtrade ĩkuo wa kerĩ twathi nyamũ ĩtagwo Canton Fair rĩ Canton Fair ingiuga mũndũ wothe wĩna rĩciria rĩa kamacini ya gũthitha waru
macini ya packaging, macini ya guthondeka maratathi maya maretwo biodegradable, macini ya guthondeka micumari, macini ya guthondeka mai. Macini icio ciothe cionekaga nyamu ĩtagwo Canton Fair ĩrĩa yũkaga April na ĩgoka October. Koguo mĩeke ya China nĩ mĩingĩ, no ũthi China wende gũset kana kũiga ka factory kanini kana factory nene, kana ũthiĩ kũgũra indo cia gũka kwendia nĩguo wone faida. Rĩu ndiũ kana hino ũteithie mwĩroreri mũthiaga maita maigana harĩ mwaka? Trip iria major nĩ iria tũorganizaga cia gũthiĩ Canton Fair ĩrĩa yũkaga mweri wa kana na mweri wa 10. O mũndũ athiĩ Canton Fair thĩinĩ wa one maũndũ macio me mothe. One maũndũ macio me mothe. No nĩ tũdiscoverĩte atĩrĩrĩ, ona andũ mathi Canton Fair rĩ, ndũngĩhota kũgũra, mũrĩmi mũnini ndangĩhota kũgũra Canton Fair. Koguo ona twathi Canton Fair rĩ, our concentration ndĩkoragwo atĩ gũtwara Canton Fair ĩ wiki, nĩ tũgũtwaraga thoko. Tondũ akorwo nĩ he nyamũ ĩtagwo MOQ kana minimum order quantities. Kambuni cia China to nĩ nene mũno rĩ, wathi Canton Fair rĩ, wĩ mũrĩmi mũnini ndũngĩhota kũgũra kĩndũ kũu Canton Fair. Koguo rĩ, ona tũtwarĩte andũ Canton Fair, tũconcentrate na maybe thikũ 2 kana 3 per face. Koguo akorwo nĩ face 2 twagũtwara, nĩ tũgaconcentrate. Akorwo nĩ trip ya thikũ 10, thikũ 5 peke yake no cio cigũkorwo cia Canton Fair. Thikũ ici ingĩ nĩ gũgũtwara thoko nĩguo ũhote kũgũra kanyamũ ũngĩhota gũka kwendia. Koguo rĩ, major trips nĩ 2, April na October. No nĩ tũgĩkorwo tuna trip ingĩ, ta rĩu trip ĩno ndakwĩra ya mweri 5 nginya mweri 15 wa March. But in total tũkorwo tuna trip 6 mwaka. Nĩ tũrenda tũthiĩ ũguo depending na ũingĩ wa andũ. Nĩ tũrĩkoragwo na trip o mweri o mweri o mweri. Ona nĩ njũĩ mwĩroreri ũratwĩrora nĩ arageria kwĩyũria atĩrĩrĩ, rĩu na tondũ wakĩrwo tũtware kũu rĩ, andũ aya rĩ marĩhagia atĩa trip? Twĩkaga maũndũ mothe. Tũrĩhagia between 175,000 kana 199,000. So 175,000 to 199,000. Ngiri magana merĩ rute kamwe. Rute kamwe. Na twĩkaga ũguo tondũ wa rĩrĩ, tũrenda warĩha mbeca icio warĩha, tũtigagwĩtia kĩndũ kĩngĩ igũrũ. Koguo twĩkagĩra indo ciothe, tũkarĩha ndege yaku, tũgagũthondekera visa. Tũgagũthondekera accommodation on a foster on bed and breakfast. Tũgakũne guide cia gũthiũrũrũkia thoko China. Tũgagũbundithia gũtũmĩra metro, na hau niho ndĩrenda kũ-emphasize. Mũndũ wothe ũrenda gũthiĩ China kũruta wĩra wa biacara no nginya amenye gũtũmĩra the public system. Tondũ watwarwo China wĩkĩrwo mataxi na wĩkĩrwo bathi ndũkamenya gũthiĩ thoko. Koguo ithuĩ twendaga twagũbundithia rĩmwe gũthiĩ China, to nginya ũcoke gwitũ. Ĩyo nĩyo concept itũ. Twagũbundithia rĩmwe gũthiĩ China, we no ũtware mũndũ ũngĩ kana no wĩtwarage ũgathiĩ thoko ũtegũtinda ũkĩnidi mũndũ wa gũteithia search. Koguo package includaga travel insurance. Nĩ tũracokire kũ realize nĩ wega mũno andũ aitũ makorwo mena travel insurance. So watũrĩha mbeca icio cina travel insurance, cina metro card. Tondũ nĩ tũgũbundithagia gũtũmĩra metro, tũgũkũnengera metro card ĩrĩa ĩkoragwo ĩna mbeca, nĩ tũgũkũnengera nginya sim card ya thimũ. Then tũgĩkaga tondũ tũingĩ twagũkũ. Ũguo sim card ũkũhũthĩrwo ya kũu ũguo. Ũgũtũmĩrwo ya kũu. Na tũgĩkaga tondũ tũthiaga nyamũ ĩtagwo Pearl River, kũ relax 2 days in a week, tũgakĩ relax tondũ no igua nĩ thikũ 10. Koguo andũ rĩmwe hwainĩ makorwo manogete mũno, nĩ tũgũtwara cruise ĩtagwo Pearl River, na nĩ tũgũtwara nyamũ ĩtagwo Bayun Mountain gũthiĩ na kĩbũ. Hena kĩrĩa ingĩenda gũkũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na kũu ũguo rĩ, nĩ mĩeke ĩrĩkũ ũngĩgucĩrĩria a Kenya maume gũkũ mathiĩ bũrũri wa China makone maũndũ macio? Ingiuga andũ kuma mũndũ mũnini, anake arĩa marauga gũtirĩ na mawĩra Kenya, ona no meunge in a group setup. Mauge for example andũ a motorcycle, andũ aya kibikibi, no mauge ithuĩ twĩ group ya anake rĩ, no tũhotage kwĩgĩrĩra indo citũ. Akorwo nĩ taĩri, akorwo nĩ parts cia motorcycle, ĩyo nĩ ũndũ ũmwe. Atumia, indo cia riko, indo cia utensils, indo cia nguo, njuĩrĩ, earrings, indo ciothe ũngĩciria. But most importantly, no twanjie gwĩciria as a country ũrĩa tũngĩthiĩ China twethe macini cingĩhota gũka rĩu gũkũ, tũtige gũtuĩka net importers ya indo, tũhote kũrehe macini iria cingĩhota gũthondeka indo, tũtige gũthiaga China tũthondekagĩra indo gũkũ. Macini ta ya mũcumarĩ, tauga macini ndonire ka mũcumarĩ kauma 500,000. Kĩũria kĩrĩa kĩngĩ tũngĩũria nĩ atĩrĩrĩ,
wesi muthiaga o bũrũri wa China kana muthia mabũrũri marĩa mangĩ na nĩkĩ China tũrata concentrated mostly na gũthi China kahinda karaya muno miaka mingi twanjire wĩra more na miaka 4 mĩthiru nĩguo twanjire gũtwara andũ China na nĩtũtwarĩte andũ makĩria 500 China koguo andũ 500 more than 500 na nĩ ndĩrathiĩ ndio gũthio nawe koguo rĩ tweka research to discover atĩ tondũ China nĩ andũ aingĩ mũno makoragwo me 1.6 billion people 1.6 billion out of andũ atandatũ wothe in the world kana thĩ yothe ũgĩtara mũndũ atandatũ mũndũ ũmwe nĩ Mũchina koguo in terms of labor makoragwo na andũ a kũruta wĩra aingĩ mũno koguo cost of production yao ya gũthondeka indo ĩkoragwo ĩ thĩ mũno koguo nĩkĩo indo ciao cikoragwo ciĩ raithi koguo nĩkĩo twambire gũconcentrate na gũtwara andũ China tondũ number 1 twĩkire research tũkĩmenya 80% indo iria iroka Kenya cirauma China koguo mũbiacara wothe ũreciria kũruta wĩra nja wa country China ĩkoragwo one of the countries no nĩ tũrakĩkire more research tũramenya tarĩ ũngĩenda nguo ici cia high end cionekaga bũrũri wĩtagwo Vietnam marũa na USA rĩ USA ĩcokaga country ĩyo kanjia kũmaka rĩngĩ ĩgathondeka industry cia gũtwara indo icio bũrũri wao koguo Vietnam kwĩna indo very high quality na nĩ mũkwambia gũthiĩ kũu very soon nĩ twanjĩtie ona trip ĩno rĩ of the 10 days andũ nĩ makoya ũngĩongerera tu ngiri 80,000 nĩ tũkahota gũtwara Vietnam na tũgũcokia China koguo nĩ ũgathiĩ Vietnam ũgũre mũrigo waku ũtũme na ndege ũcoke China ũthiĩ na mbere na shopping yaku tũcoke Kenya kana no njega ona mũndũ angĩenda gũthiĩ ĩtua nĩ kũrĩ na kambuni mũnyitanagĩra nacio nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ wĩra ũyũ wa gũtwara andũ na ũhoro wa biacara nĩ wakorwo wĩ mwega na no njuge ona country ĩngĩ ĩno nĩ tanansa kĩũria kĩworia country ĩngĩ tũracokire gwĩka more further research nĩ Thailand Bangkok nĩ tũratwara andũ tondũ tarĩu ona trip ĩno rĩ towards the end of the trip tũgacoka mweri 15 tũgĩcoka tondũ tũgatũmĩra KQ rĩ twacoka twagerera Bangkok rĩ he andũ magatigwo Bangkok maikare thikũ ithatũ nĩguo then macoke mweri 18 koguo nĩ tũgagĩa na kamwanya ga thikũ ithatũ tũgatwara andũ bũrũri ũcio wa Thailand Bangkok gũcokia kĩũria haha nĩgetha kana nĩ kuna kambuni mũkorwo mũkĩnyitanĩra nacio nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ wĩra ũyũ wa biacara ĩno nĩ yakorwo ĩkĩgacĩra tunyitanĩte na organization ĩtagwo Kenya National Chambers of Commerce and Industry Nairobi County koguo niĩ ndĩ member wa Kenya National Chambers of Commerce Nairobi County na nĩo maheaga mweke andũ aingĩ makorwo mena database nene mũno ya andũ a biacara na nĩ maprotectaga interest cia andũ a biacara koguo nĩ ndambire ngĩjoin Kenya National Chambers of Commerce and Industry ngĩamba koguo ndĩ member wao no nĩ maheaga mũndũ mweke ũngĩkorwo wĩna wĩra ũrutaga mũngĩrutithania nao nĩ makũneaga mweke mũgapartner nao koguo niĩ kambuni ĩno Epic Business Tours nĩ tũkoragwo tũpartnerĩte na Kenya National Chambers of Commerce Nairobi County tũkarutanĩria wĩra hamwe mena andũ na ndĩ na expertise ya gũtwara andũ China koguo tũkanyitana na maka-ensure ũguo tũrauga atĩ nĩ tũgũtwara andũ China na tũmarehe back na tũmatware thoko maka-ensure ũguo nĩ kwa happen koguo nĩ tũkenagĩra mũno kĩrĩa kũnyitanĩra gwitũ na Kenya National Chambers of Commerce tondũ nĩ maroraga ũguo tũrauga nĩ tũrahingia koguo nĩ tũkenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa mũgũtwara mũndũ ngwĩciria nĩ mũkorwo mũkĩmenyerera ndagakĩgwe moko-inĩ moru kwĩna andũ mathiaga magakonwo na makagera maũndũ matakĩrĩ mega na nĩ ũcio nĩguo wĩra wanyu rĩu nĩgetha tũke kĩũria-inĩ kĩa atĩrĩrĩ kũringana na experience yaku ya gũtwara andũ rĩ nĩ indo irĩkũ wonete a Kenya makĩenda mũno kũgera thĩinĩ wa China Kenya tũrĩ o harĩa ha kwonjorithia ha gũtrade kũgũra kĩndũ kĩendagia koguo andũ aingĩ currently ũrĩa mareka nĩ kũgũra indo China makĩendagia Kenya na nĩ kũgũra anything ũngĩciria kũgũra nguo iratũ njuĩrĩ cia atumia midira all those things makagũra makĩendagia Kenya koguo currently wĩra ũrĩa tũraruta mũingĩ mũno nĩ gũtwara andũ magũre indo marehe Kenya no nĩ tũrathiĩ na mbere na kũma-insist rather twathi Canton Fair mũndũ no ahote kuona kamacini tarũngĩrũgũra macini ya gũthondeka mũcumarĩ kana ya gũthondeka maĩ rĩ ũkũgũra macini rita rĩmwe koguo no raw materials ũrehaga ndũgũnindi gũtuinda ũthiaga ũgĩthiaga China na ũrĩ produceragĩra indo iria ciaku ũrĩa gũkũ Kenya koguo nĩ tũra encourage andũ in as much as right now kahinda gaka andũ aingĩ nĩ gũtrade maragũra kĩndũ makĩendagia
ukagura akoni indo cia mai ukendia Kenya ni turathi na mbere na tukiraga andu ati tungimatwara muno Canton Fair andu bathi mahinguke mamenye to Kenya kwi indo ni kuri mabũrũri mangĩ marĩ indo ni meguthi mone kaundu mangĩhota gwĩka extra other than what they are doing. Nĩ njũĩ mweke witũ no wage gũkorwo wĩ mũiganu tondũ nĩ njũĩ no twende na kũrikarikĩra na tũmenye mũno maingĩ megiĩ ũhoro wĩgiĩ Epic, no nĩ ngwenda ũkũnengera kanya nĩgetha ũkorwo kiuga ciugo ciaku cia mũico na ningĩ ona ũtare mwĩroreri kũringana na biacara iria cirakorwo cikĩoneka thĩinĩ wa China. Ngwĩra mwĩroreri atĩ at Epic Business Tours ũigue wĩ mũciĩ woka Epic Business Tours ũrĩa twakwĩra tũgwĩka nĩguo twĩkaga na twĩraga mũndũ wĩke research yaku gũkũ loko ũmenye nĩ kĩĩ ũngĩenda gũthiĩra kũrĩa China. Ithuĩ woka gwitũ wĩra witũ nĩ gũgũteithia kuona thoko na ũrĩa mwĩtaga marima kũrĩa mwĩtaga marima mothe ma China. Tũmarima tuothe twa China nĩ ũĩ ndiũ kana nĩ ũmenyete kwaria Gĩchina. Tũyo basic ta kuga kũgeithania ĩtagwo ni hao kogwa ni hao na ngwĩre atĩ China ti complicated gũthiĩ mũndũ no akwĩra atĩ nĩ very complicated gũthiĩ ta rĩu ũngĩũthi na ũkorwo tũrĩhe ngiri ici 200 tucite 200 then ũkue maybe ngiri ingĩ 200 nĩ ũkũhota gũka na kamũrigo ũkũhota kwanjia wĩra ũngĩhota kũruta no nĩ tũrenda mũndũ akorwo ekĩte research yake gũkũ loko amenye nĩ kĩ arenda. Rĩu ithuĩ tũrĩ wĩra witũ nĩ gũ-facilitate na tũtingĩhota gũkua dream yaku nĩ we ũke na dream yaku mũthiĩ muonie marima tũthiĩ tuonie marima ũhote kũgĩra mũrigo waku ũke wethe market mũndũ angĩenda angĩkuona kũ. Twĩ based ha College House. College House nĩ junction ya University Way na Koinange Street. Nyũmba ĩtagwo College House first floor number 1. No tũrore rĩngĩ Facebook page itũ Epic Business Tours kana oigire website www.epicbusinesstours.com. Koguo website na Facebook ciothe ciĩna rĩtwa Epic Business Tours. No tuone hau nginya wone contact citũ kũu nĩ ũkũhota gũciona na tũkũhota gũteithania nawe. Na nĩ tũra encourage andũ ma form groups na nĩ tũgũtũma marketing managers aitũ moke kuma marĩrie. Koguo mũngĩkorwo mwĩna gĩkundi gĩa kanitha gĩkundi kĩa young people no mũtũhũrĩre mũtwĩre nĩ twĩbangĩte weekend fulani no mũke mũtwarĩrie about the opportunities that are there in China. So maybe in such a program tũtingĩhota kuuga maũndũ mothe tũngĩhota gwĩkĩra andũ. Thank you so much Mr. Mwangi. Na ngwĩrocika mwĩroreri wakwa nĩ wakorwo ũkĩona mĩekĩra tũgĩkorwo twĩ nayo tabarĩra ya kĩgunyũ kĩa wonjoria ĩkũhingũraga maitho nĩgetha ũkorwo ũkĩona mĩeke mĩingĩ ya wonjoria nĩgetha ũhote kuonjoria wĩkũrie ũkũrie bũrũri ũkũrĩa marigicaniirie na no ũthiĩ China. Rĩu nĩ twarutwo ũhoro wa ngeithi ni hau gwĩciria ĩndũ ĩngĩ tũgagĩthire ũgakũruta kaũndũ kangĩ tũkambũikĩrĩrwo hanini tu nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere.